Guku ni muciĩ kwa aciari a Muturi itũra-inĩ rĩa Rĩmuko Bahati kaunti ya Naikuru. Na haha tugakora Muturi na anake angĩ ana marĩ mihang'o-ini ya gũthondeka waya. Wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩu kuma age ũhoti wa kuona. Akĩhuria macini ĩno na gũkũnja waya, no wĩcirie nĩ arona. No ĩndĩ Muturi orire maitho mĩaka 2 mĩhĩtũku. Muturi na ũrĩa nginyagia kũra gwake maitho arĩ abitha wa borithi wa rũhonge rwa kũhĩtana na wĩici wa mahiũ nĩruo anti-stock theft, agĩkora mũtũrĩre-inĩ wa nduma. Wĩkũra maitho wĩ mũndũ mugima, mũndũ agate balance, ũgate direction, ndũngĩhota kũmenya ũgĩthiĩ na gũkũ kana ũgĩthiĩ na gũkũ, na nginya gũthiũrũrũkĩrĩria ũguo handũ hamwe rĩ ndũngĩhota. Muturi akauga Ngai niwe wamũtũmĩire arata angĩ atoĩ mothiũ mao na arĩa mamũnyitire guoko. Ngahota gũikara maica o ta marĩa mũndũ ũngĩ aikaraga. Tofauti yakwa ĩrĩa niĩ nyonaga nene na mũndũ ũngĩ nĩ atĩ niĩ ndirona nake nĩ arona. Thutha wa gwĩtĩkĩra ũyũ nĩguo mũtũrĩre wake, Muturi akĩanjia kũrũmĩrĩra cioneki ciake na iroto iria arĩ nacio rĩrĩa arĩ na maitho, na haha agĩthundũra macini ĩno ya gũkũnja waya. Muturi rĩu niehotete kwandĩka anake ana wĩra-inĩ ũyũ, na oho akahota gũthoma mathomo ma kompyuta thukuru-inĩ wa arĩa marĩ na mawathe mwena wa Nairobi. Ta thaa ici ndutaga wĩra na anake ana arĩa me production unit, na ũmwe wa kũrũria hĩndĩ ĩyo nĩ gũkora ndamahe ũgĩ, mwanake nĩ ahota kũhũnia gwake na ndamũiga mbici. Mathaa macio rĩngĩ angĩoya akora agĩthugunda maũndũ moru kana rĩngĩ agĩthũkia mwĩrĩ wake na ndawa rĩ, nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa nguona ndamahota kũmacokanĩrĩria na tũgathiĩ wega. Kwa ihinda rĩrĩ Muturi etĩkĩrĩte na kuga kĩoneki gĩake nĩ gũkũria wĩra wake wa waya nĩguo kũhũnia bamĩrĩ yake, na oho kũria mũingĩ kũhĩmbĩria andũ arĩa marĩ na mawathe nĩguo kũmahotithia kwĩrũgamia.